Cezar Mbagu. Kama ni karugongo, you are typical rugongo young man. Etagwo Cezar Mbagu. Yes. Ucio gwiciria mutu wore atuetwo ri. Yes. Matiacenjirie ri. Acha matiacenjirie. Ni kuri mugambo ri to ri ticenjagio. Cezar Mbagu. Oh, Cezar tiretwa riu. No na makirande ka Facebook marikaga CZARS. Cezar. Anyita. Cezar Mbagu ri. Akona gatuthi gake agurirwo ni mamawe. Mama yo koragwo Spain. Yes. Kiuga ni akumujenga ki? Gatuthi. Thutha wa kwirwo mwana uyu ri ni kugurukira guku ni agi undu arikaga atia? Undu arikaga. Yes. Riu Cezar Mbagu ri, he had a brief stint at opulence and wealth, very brief. Yes. You see ekiri atiri na itura nere rarigagwo Cezar ri he kaundu araikarago guo icio mbeca ti cia nduthi. Yes. Cezar akinyete handu nginya riu ni aratumana iratu Nairobi. Yes. Karagwiriire kaboom handu. None iratu citugura cia Bekinimo. Araigira Facebook akaonda. Bekinimo agaciekira shato. Cie pasero. Akarihira paso. Yes. Cikamukora rugongo. Yes. Na ni arekira kiratu igwo etira muiganira ikahurwo es. Akariha ringi. Ikahundurwo yuke saizire ke saizire kumuigana ona average iratu ici cia ngũ 5-4 ni aragura api ya ici 3. Yes. Arakirenda windfall ya mbeca ni aracenjetie nginya mwehumbire akageria itura nginya rikoria atiriri kaĩ Cezar aingirie masoniki maturaga because metagwo Illuminati. Masoniki mari maku December na Mufti Moses. Na itesi na early 2000s. Yes. No, never mind, most of it was fear selling. Ono yaki jathire rungu rwa iria. Kihihi atia. Leo Cezar Mbagu ni akwetwo akintarogitwo ni itura muno. Na nginya family. Toro na hau hao ri gioneka ri nduthi. Cinari. Yes. Oh, ne kamo cinari. Hau hao ri to ni haikurukiriru kwaura ni harehaga thina ri. Ni kaitithietie mahigana ya korogithia. Karakire na bia. Yes. Riu haria karonekania riu regano no mwake rugamio ri. Ni haria karagorie macini ya kuhura nguo. Audio karauga nguo cia kugura na ira viti ngihurwo na moko. Cia Cezar. Namone macu ni ndirambegerire Maathai. Aragura washing machine. Supermarket. Delivery. Irarehu. Ndirasemburu. Iraithirio na maĩ na karoni kumihũthĩra. Na ndienda nguo ciakwa itukanage. Ciakwa ikamba ikahũrwo. Twacokerera ici ingĩ. Na niĩ wana maigua ta thitima ĩrateng'era ndĩgwĩkĩra nginya sora. Kumahari gwatirĩ. Ni mwiritu ũrĩa maronwo nake rĩ nĩ mwiritu you know prime land. Rebroti ke maguta ehutĩtie rami na thitima na maĩ. Yes, na hena cukuru mwena. Na Cezar Mbagu rĩ by the village assessment ndangĩtwo mũndũ mũthaka. Atia koni ari looks iria wowing. Siakugucia andũ aya. He's an average looking young man. Ndio makama makaru loud attraction. Makamenya ici nĩ mbia cieka atia? Nĩ mbia iratũma atuĩke kĩgucĩrĩrio. Arathina na ndungata ĩyo. Ha billion. Na ndarakuwa passenger for now. Arathina na ndungata ĩno yake. Makuĩte hau. Ĩitĩte tũnderamonte tũnini. Yes. Mathio moka na sipo. No riu ri hayawi huwa. Uhoro ni uraubukire uria kurekire atia? Uria kurathie. Yes. Cezar Mbagu ni getha riu agie windfall ino yake ri. Aheirwo murigo ni mundu. Akirwo murigo uyu ri niwe ngwihoke.
gwihokera uoe utware tauni ina ukune mundu namba yake ririku ni weno yes we wakia no murigo weka atia ukuneana yes sisa akioya murigo agakunia na ikia ke na akioha China leine no thiaga akiuria atiri andu mano hu andu managia maundu moru matamenyete kiria makuite isa akiuga atiri ambe amitire mwena arore content ciake kiria akuite ya paso arora ri ni ngunja besha bari yes besa icio ri kuringana na kiheano horo ri gacitarire thiku ithatu mbururi tondu kana iro kundu gutari kwao ri kahundu iyo nduthia itwara ke kwao riu karakunyaga okaho niko kararuta mbeca ici cia nginya kugura washing machine yes actually na agent ya mpesa ya hau ri niko karatuma yegie fruit I was moving the local economy. No, he was almost getting a banking agent. No he mwaria kuria kakuma refugee camp warehithirie Equity ku otondu wa biacara yake oiki kireve ukatigeti ari kare agent kaigiro agent ya bengi yes ka bese icio gatara ri tondu gatara kiandika atika mundu ningi gacemanie na buku gari toka mundu karigirire ni karataraga ciakinya cigano na gagaita gakauga to be continued agaita bakandika ke haria gakinyia ithabu gati yako to gatara ciothe so far karatarete 2.4 millions iria karahotete gutara yes ici ngicirioka irio kando yes no le ure itora nario nere gakarite nere kaigota ndikahundura tondu noko karanikire ke miatu kareo macohi ni maracongoira na hau riu ni karaheo handu yes tondu riu kena furuti gatiranyua karungie he handu karaikara uguo egoika kana yo remote na mulembo uyu wake mulembo uyu wa itura Mrs. riu kwao na ni karacinithia nyama citare ici cia after slaughter main nyama no kwe nyama irekagio thi gwekara cia gucurio iria tigagwo gutire irekagio thi karauga kaigirwo giciri iguku yes utiro yes baru na ati gatuma na nginya nyanya tauni iyo ngathorekerwo gacubari icio ni njaci maracongera na tumani twi hau kena nginya you know human shield kena ma security ai akaigite nginya security no wage following wina with for ya ile bakio lake kana epe aja guani ana nda mogore nyuothe ni wetu ando mwana witu atotori atheni ya kurana githunduku ndirakorwo githiria gacira hau muci ya kwira gwa ithe wa Mbagu tha ici turaria na inyue ndiragutua kondo kohana State House Sagana Lodge muri uka kau na appointment muri inya ngengere wa rai matikandere ni okaguo mwendagiria no na kimenyano riu tha ici muraria na itonga taithiretwo Cezar Mbagu niongerera ritwa sa ndiendaga opu ucio na nduthi no kwa ihinda nie ndireherera ruhuho yo nie twarithagia kindu na nie body taisi turaria na inyuothe na 2.6 million gwakwa na gutie kundu nguhirwo andiretea yetera ndiera mundu sifoti ogwe tuago kuria eke moda nacio
Sifo nduthi yake nĩ ya kũhotherwo nĩ thirikari. Nĩ igoti ritũ. Igoti ritũ njike yamba to. Nĩ kwanja ndĩragĩra baithikiri ici cia kũinamĩrĩra ũguo gũkunga mĩago. Speed bike. Kũrakunyanĩrwo ro ũguo kahora. Ndeto ĩratamba. Ragĩũkĩ. Moko. Well, very fast. Thigari ire. Ururia kũndũ kũu. Kainywa kidogo ri. Karathikuria nyũngũ. Gathikĩte na nyũngũ. Hakuhĩ njang'ici. Ithatũ. Hakuhĩ mita ithatũ. Ciarutwo nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba yake. Na tondũ cikĩrutwo itũra igima nĩ rĩroreire rĩ, nĩ maramũmenire mũno. Itũra nĩ very unforgiving. Tondũ nĩ karacokire mbeca ciandirwo nacio kaheana ũhoro rĩ, kũrahĩtwo arĩa magakinete kĩ? Makanete mũrigo. Na cira ũcio ũrathiĩ ũconnectĩte ko kararekio? Kararekererio. Aya tukandũ atumia makauga atĩ ũrĩa nĩ mwana ragai ya mũndũ. Tũhũha mwana. Ũtũmanĩrwo haha igũrũ rĩ kũhingũkĩra ũcoke ũtuhũke gũkũ. Kĩnua. Mbeca ta icio nĩ cia gũikara gũkũ. Cigĩtio thame. Cisa. Icio nĩ mbia wonekete gũkuo ngĩronekera Ramu. Kana Mpeketoni. Na kũu. Ũgie mbeca gũkũ ũcoke wambatie mũnua. Nyũkwa kũrehete na thĩna ũcoke ũgie mũnyaka. Nĩ ũgathiĩ kwĩyatĩra andũ macohi-inĩ. Mbeca icio ciarĩo nĩ thigari rĩu tũraria. Ũtongie thigari. Wacokia maĩ iria-inĩ. Atĩrĩrĩ, Cisa nĩ akiri ũtakoragwo. Ona ndũngĩrakĩoete imwe ũgayanie ũhirie mĩciĩ ĩtiganĩte. Aca tata ndĩrendaga kũ-investi. Ndũkĩ-investi rĩu mũnua. Watigwo na kĩĩ tigo kagoto kau ũraitire ya gũikũrũka kwanyu. Na rĩgarĩgo ĩyo ya macini ya kũhũra nguo na gũkũ gũtikoragwo maĩ. Mũingĩ ũcio mũratinda nake gũkũ nĩ aragũtumũka. Na nĩ kũthĩire nĩ ũragũkunyanĩire. Ko tathomaga maandĩko wone Samson na Delila we Mbagu. Aca tata tigai kũnjĩra ũguo. Andũ acio maratũmĩtwo nĩ caitani. Niĩ ndĩrarĩ sawa. Caitani arona mũnyaka wakwa no mwake kĩatia. Egathithie naguo. Rĩu iratũrendia kĩmwe kĩmwe. Wĩ hakuhĩ kwendia nguo ya mwĩrĩ. Hakuhĩ kwendia nguo ya mwĩrĩ na nduthi. Mũndũ arĩ na mirioni hakuhĩ 4. Ici ingĩ ciothe ũratwarĩte kũ? Tũigua arahe andũ mbeca gũkũ maroria kana wandĩkirwo gwa turabĩki. Andũ ngĩrakĩire cũguo 100,000 athondekwo kũgũrũ. Mũrũ wa mamaguo aretagia cuma ya 60 guoko. Ndũngĩrake mũthondekithire na arĩ ũtigwo na rigacĩ. Cisa. Nyadiga nĩ kũrĩa rĩu caitani arokire. Icio mbeca ndĩrabangaga na cege gitũ tũthiĩ mũrĩmo. Tũikanagie na athũngũ matarĩ menua. Kone mabulei na matheri makoragwo. No matingĩiguo andũ na makire. Ũranagĩrĩra mĩatũ ya andũ we nawe. Mbeca igũkorie ũcoke ũtuhũke. Nawe ko ũrakĩoire ciana igĩrĩ ũrĩhĩre thukuru ĩ. Waya ũkarũgama wĩgitie ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Ĩtha 10:45.